Kuona mirango yako ndire yahingo asa ndire yakatia ndire yahingo mirango ĩyo ĩkoragwo ĩ mĩhinge rĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ya gwa caitani nĩgetha we waingĩrire kũu ndũgeke atĩa ndũkaume ĩyo nĩ ikaraga ĩ mĩcokie no kenda kuma kũu no ũgĩrirwo yes kũu nĩ kũgĩranwo kũgĩranagwo nĩ hinya wa Ngai tu ũngĩkũruta kũu waku we mwene warĩkia gũtonya kũu ndũngĩkũruta it is now intervention ĩngĩ yes tondũ mĩrango yakwa ngoma yarĩkia kũhingwo rĩrĩa watonya kuo ĩikaraga ĩrĩ okay gacoke kahingagĩrwo na nja kahingagĩrwo na nja mũkahingĩrĩrio atĩa arĩa marenda kũingĩra makahingũrĩrwo makaingĩra no arĩa mekũrĩa thĩinĩ matingĩhingũrĩrwo mauma to arĩa andũ mahingagĩrwo hĩndĩ ya covid manyue mahingagĩrwo nĩ Osimhen we Osimhen na mwena wa nanja arorage thigari safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina nĩngetwo Kata Tũkĩhomoka ũriũkie ngoro yakwa ũriũkie ngoro ĩno yakwa rĩngĩ tondũ wamĩriũkĩtie rĩngĩ na ningĩ mĩũraga yes no but the thing is kwa Ngai mĩrango ĩkoragwo ĩ mĩhingũre ndiũ kana nĩ rwamenya ũguo the doors are always open yes nĩwanyita we nĩwe the choice ũingagĩra ũkiumaga utonyaga ukiumaga rĩngĩ ona ukagera haraihu acoka ukauga atĩ ta mĩrango yakwa Ngai yaingĩrwo wĩrage Ngai atĩ rĩu ndũkĩaria ngĩigua kana nĩ ũkoragwo kuo ndĩrona mĩrango nĩ mĩhingũre kwa Ngai mĩrango ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo the doors are open yes nĩwanyita ona ti ĩrĩa ĩragwo atĩ aja aca nĩ wide open nĩwanyita no rĩu rĩ were nwageira mutugo wa kuingiraga ugikaga atia ukiumaga wakirikia gukiuma na ringi ukameka choice yes ukaiga riu ona ti kuingira aca I'm giving it a wide bath ni urona mirango ni were mehingure ukahugura uguo kuboe kumuno na ni mongerumirira wega ri uguo kuhuri kupio kaja beje kaje to maundu ni coka ndonye kuo ebodore ĩmukuĩ mũno nginya kamenya gwitarĩra thikũ ciaku athereri let me tell you kwa Ngai maundu maria tukoragwo namo gũkũ thĩ ĩno rĩ nĩ maria mothe kaingĩ na kaingĩ maregetwo kuo na maundu ma kwa Ngai kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ matikoragwo me exciting aca they are not exciting yes warĩkia gũtonya kwa Ngai rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩu nĩ ũhoro ũcio wa kũmũgocaga na kwĩyeherania na mehia mothe ma gũkũ thĩ na imeni kwĩheana sacrifice na ndũĩ gwĩka kũringana na wendi wake ũtarĩ na kĩndũ wetereire kũreceive na gũikaraga tu we ũhingĩtie maũndũ macio kwa Ngai rĩ nĩ ũkũremwo wega mũno angĩkorwo wĩ mũndũ wĩna ũmachachari rĩ na wĩ mũndũ atĩ ũrakĩenda ikeno cia gũkũ thĩ rĩ ndũngĩhotana nakuo nĩ mũkũranwo no nĩũriuga nĩ kũmboeku no nginya we waigua kanitha ihũraga mũgithi Friday nĩ keza na mahoya ya keza ciũkagwo na nguo ndaihu ti miniskirt ciũkagwo na miniskirt na mwĩrĩ nĩ ũrakwĩra atĩrĩrĩ guo mwĩrĩ ũrakirwo kaigana rĩu we nawe rĩ nĩ wakua nĩ wora ningĩ thikũ ciaku nĩ nini gũkũ thĩ kena rekũigua andũ makiuga atĩ nĩ ndabaciraindire aingĩrire kũu ngĩona ta gwĩkũmboeku mũno acoka ageria mwena ũyũ kararirikana kũrĩa aumĩte rĩ akĩona nĩ kamacoka kũrĩa kwa akanyambe ngwĩre no na irĩtu amaimaga na gũkũ ũguo icagi-inĩ ahonoku kanitha ici cia maĩ maingĩ na buru na ndũĩ macoka marandi gũkũ rĩ ona he kairĩtu kaigaga wega kaiga atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndarandire gũkũ rĩ nderirwo nĩgetha ngahota kuona toro wega rĩ kagũthaga igĩrĩ ĩtiga ndaringa cigana na ciĩ toro mwega gũkĩra handũ otinde ũgĩthiũrũka gĩtanda ũragie toro thire ku na nĩ ũhoire ũhoire toro wacoka wora icio ndũrabatara kũhoya wagũthaigĩrĩra ona ndũmenyaga gũkiura ũkoraga rũcinĩ kũrarĩ na maria ũkoraga rũcinĩ kwĩna maria nĩkũ kwega nĩkũgũkĩrĩ kwega nikuga nĩ kũu kwa ngoma rwĩro gĩari na ũmũndũ no you are judging yes
Kone we ora jajire. Ukikiuga ni kukwega. Bana oyo ungi. Yes. But you have to make a choice. Nwanyita. Kogo ati ne kwenda ujaririe uri ukie ngoro yakwa ringiri. It's not about God. No, it's about you. We. Ndurabatara Ngai akwaririe na ari ukie ngoro yaku ringi. Urabatara your commitment. Yes. Nwanyita. Ya gucoka gwake na gwika wendi wake. Tondu warikia gwika uguo ona ndubataraga kwaririe we ndiwe woiguaga ni wacoka kuria wagiriire wanyita no riu ikeno ici cia thino kata kwari uhoro wa mabiuri cia tureka ona wi muhonoku ukigeraga unjai ukehugura aigua ngitore riri edi ukaikoza karibu kwa na ndio thiete JCM aiga makai airu amburo wagiriria atia guko adame ya kuria ndathi rigia magutonya acio ni mangianyira mirio muthi ingiathirika guthirika kari kwenda nokora mirango yako ndiri yahingo ndiri yakate ndiri yahingo mirango ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mĩhinge rĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ya gwa caitani nĩgetha we waingĩrire kũu ndũgeke atĩa ndũkaume kana ikaraga ĩ mĩcokie no kenda kuma kũu no ũgĩrirwo kũu nĩ kũgĩra no kũgĩranagwo nĩ hinya wa Ngai tu ũngĩkũruta kũu waku we mwene warĩkia gũtonya kũu ndũngĩkũruta it is now intervention ĩngĩ tondũ mĩrango yakwa ngoma yarĩkia kũhingwo rĩrĩa watonya kuo ĩikaraga ĩrĩ okay gacoke kahingagĩrwo na nja mũkahingĩrĩrio atĩa arĩa marenda kũingĩra makahingũrĩrwo makaingĩra no arĩa mekũrĩa thĩinĩ matingĩhingũrĩrwo mauma ta ũrĩa andũ mahingagĩrwo hĩndĩ ya covid manyue mahingagĩrwo nĩ wocimeni na mwena wa nanja arorage thigari kwa Ngai kwa caitani nĩguo kũhingagwo na nĩkuo andũ macagũraga kũu rĩ you see rĩu nakuo rĩu ũgĩtonyete kũu rĩ ona ũngĩthikĩrĩria nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ kwĩ maũndũ tu ũbataraga hinya ũngĩ mũnene gũkĩra we ũcio wĩnaguo nĩgetha ũkũrute kũndũ kũmwe no kwa Ngai ndũrabatara atĩ hinya kwa Ngai the doors are open nwanyita completely wide open mĩrango ĩkoragwo ĩ mĩhingũre no rĩu ũrakĩbatara utaratibu wa gũgĩtonya kuo na no nginya ũgĩtherie no nginya wĩtĩkĩre gũikara na kĩ na ũtheru ũcio tondũ rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ wakĩambĩrĩria maũndũ mangĩ ũrĩ o kũu rĩ o mĩrango ĩyo no ũhũragwo iteke ũgeka atĩa atarĩ na mũndũ wa kũnyita atĩ ũhingũrwo nĩwanyita ũgatuo nja Ngai agagũtua agakweheria kuma kanua-inĩ gake Biblia nĩguo yugaga agagũtua agakweheria kuma kĩ kanua-inĩ gake no rĩu the choice now is yours to make where do you want to be where do you want to be nĩko gwĩkwĩraga ũthiĩ kanitha-inĩ na gũikarania na ma-Nigerians wĩ mũhikire ũkorwo na ma-Nigerians na gũkũ wĩtagwo atĩa Hurlingham na kũrĩa kũngĩ na Rwĩsambu rĩ na gũthiĩ kanitha rĩ ndũĩ nĩ ũgũkĩrora ũkona kanitha-inĩ ũkona mwathi andũ arĩa maikarania nao wĩre mĩrango yakwa Ngai ngarai mũhingũrĩtwo ũguo nĩndĩũka ngarai mũhingũrĩtwo agathĩna ndĩnako kidogo ndĩna kamishoni kanini reke njambe rĩu rĩ ngĩenda ngĩtũra njiguĩte no nyende gwakĩra mami na macio makorwo me maheni it is their own stomach they are there for their own stomach na gũikaraga na mekĩre ndwara igemetio ici tofauti acoke ekĩre mbutu iria ihoragia tao abutabuta ngĩhika maitho gĩcagi kanyitĩra no kũhora kahoraga agĩrwo anji kũikara haraihu na tao ekĩrĩte icio no kuona koguo maũndũ make is a choice you have to make a choice ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ ibuku ihingũre na system ciake they are working even today gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩ ya fail aca gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩ ya fail ona gũtirĩ kũfail ciothe they are working ũrĩa citigire aciga tondũ acigire in a way that they were very perfect
yes ati undu atarabatara ati gutinda agikate akiwacoka gutinda ati agicenjagia ati ino ni rafirire kirafirire nyonaga wakirumba igati ino ni yahora tita ici aca gikoragwo ci sawa wake gukoragwo kwi open is your choice no wingire ukiumaga no wingire ugikaga atia ukiumaga kugwa kana wingiro ikare ona tigo gwo njuga andu magiwa hatuku judge kono we judge aga we mwenye ona no we ocomokaga ona wikarite ogwo ukimenyaga ni umenyaga nduri kou no andu rahenia wi kou no we ni uwi ndukoragwo kou Ikagira mundu uria ikagira igongora-ini kugati ndagwika technical appearance andu makuone ara mako gucomokete ake Ngai no you cannot mock him Ngai ndanyururagio no uguo niguo twikaga maundu-ini maitu na nikio rakiona mbara ino ni nenehire muno na no iguthie na mbere ikite atia inenehete no Ngai ndariaga matigari aca Ngai ndariaga matigari ati mirango gutwike ati biu athie wacuthi uguo waga ona ati gutire mundu wi kuo thiini gutire mundu wi kuo thiini Ngai ni ena andu ake kou Ngai ndariaga matigari na aria me mwena wake in fact Biblia yugaga ona ni aingi we nwe wira gokiona muri aingi mukeinia moko bypass kona weciaga akoragia aiko nginya ng'ania guku no gitigarite we ona oguo Aya, asafi basi mitambo ya Imo. Ni nani geto. Aga kanda ciako imwetaga Nyakobika. Nyakobika ndu menya ne kuate. Nyakobika ni kugauka. Ni kuatea. Nyakobika. Whatever it means. Nyako ni muiritu. Nyako ni muiritu. Na it's not just Biaga ni oka. Ni thiko gureka no kumwira oka. Oka haha. Nyako muiritu oka haha. Matire handa vuona. Ita muiritu muthako. Ara gwajite yo. Ahura ni moge koyo. Nyakobika akakaiga wendangendia wendo wake kindu gitagwo food wakira mundu gwitwo you just come and hurry up and make sure that this letter is replied ASAP ndigetha akihota guka tukionane ndirathikagiriria sometimes back I think it was in the course of this week and I was listening to a conversation go social media of some 2 or 3 ladies marakire na kaundu marakiaragiriria horo wa their encounter now with these vintage buddies kana azuri aya tukiugaga ni kugemererio muno no ni azuri marorete gukirora kuria makiumite maikangitie tumiaka mundu itete tumai ona ngozi ni ronania mundu ucio gikonde kia mwiri kirona kana kihuri kangete wakunyogo ni kiratigana na mwiri uyu ungi tondu riri uguo niguo makiri and that's exactly where we are headed and ndathikagiria to experiences to hau uguo and now it is the other gender. Yes. Petite young ladies. Yes. A classy by the way. Makiari horo wa their encounters. Yes. Wethi ko gutire ndo mataugaga. Na gutire kendo mataragiriria. Asa. Maragia kila kendo. Guku social media mitandao-ini. Gutare kendo maraitha. Matithaga. Asa. Matiri ati onore ite tanu kwe maundu mamwe ngwiraga tukaria tuima mitambo-ini. Watu wanasema nao. Ni tukaria tuima mitambo-ini. No, as long as we are here. Yes, you cannot say. It can be used against you. It can be used against you. Yes. But when you've got nothing to lose, you are capable of saying anything. Yes. Na riu ngithikiriria kamwe hau ndirigwa kaiga atiriri. There was this old timer who was hitting on her. Yes. And I see that ni vizuri tu alama kiaraga. I mean kafikiria tu wacha nimpatie chance. Utanijaribu tu. Wacha nimpatie chance. Na gatariria gakiuga riu ni athuria maikoragwo ni mbecawa. Yoke muroro uguo kindu gitagwo financially. Kaci. Sojo. Ena fruit. Ena fruit. Tondu ni mundu ugikuagwo ni ndereva. Wajita. Ena driver. Wajita. Yes.
Na nĩ mũndũ by the way ndetiwaciugo nyingĩ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na gĩcũngũ kĩrĩa ndĩrĩ kuona rĩu is only that the girl said let me give him a chance. Nwanyita no narorio how old was he? Yes. Na kokaraiga atiriri he was qualified to be my gooks. Yes. Gooks no. Guka. Okay. Grandfather. Okay. Koguo na tirikare ithe. Aza. Gooks. Marahe andu kamweke. Mena tumieke. Twakuheana. Mena tumieke maraheana. Eto no ndio bila gari ukate ngeciera kende mweka mweke. And the thing was they flew. Yes. Amwe chance ya mwire tu Edward atiriri. Ena kaundu arathi gwika kuria bururi uria tugitaga wa Mambatha. Koguo riu kairetu ri goke koe kindu gitagwo ndege. Geke atia? Kamukore. Na noguo gagikire. Magithie mikawe no riu igitagwo igikoragwo ya who is who. Yeah. Yes, the 5 star. Yeah, the 5 star. Yes. Mambatha gani kuri 7 na ku. Mikawe ria yo kuria mabichi ni. No akiona. Na riu ri muthuri ucio ri kairetu gaga kauga atiriri fine ati hakuwa mbaya lakini riu egwa riu lakini no wenda lakini nio ina bata lakini ina bata muno mara ndikurerira mara ndireri kana kara ndikurerira kara ndireri and she was chauffeured kuma airport now to the hotel what did okana mundu cio mundu ukora mundu ginya ena kibango muthoni twa maundu bacio yandikitwo ritwa riu muthoni wa iguruka kuria kiria no kono njire ni wacire ri ungitwo ni mundu na mundu ndereba gutuike kwina ndereba urakuya haria kiria ri airport ri he mundu tumagwo hau yes agekira ritwa riaku Mase Muthoni Wanja arugamaga uguo ndege yoka akarugama atararia na mundu anyitete mabango agwetereire we na ume ukururetie bagi yaku okaima ukururetie kimondo giaku ugathie handu cio akimwira Amasi yes Muthoni Wanja akwira ingira ngari welcome to Mombasa na akwira rugitonye ngari na tondu ungikona ikirwo kibao kiu ni kuga he mundu ugwitite ri riu ucio no ugutwaraga hari mugwetereri twega ningi ukiume thino tabucemanitie na maundu tabacio maitu Gugituika pio ni kwalema you can talk to us tumieke no turaheanwo tukuheka mweke ona ithi aitha ure akorire tereirwo atia uguo ritwa rigithirira ndakire ona haria na akiingira na agigitwarwo muiretu ucio aigire atiriri riu haria harangenirie muno aigire wona hindi ria kinyire ri the guy kana muthuri ucio ri ona ndari miario aca twa miario aca nigwikirira na ikira kairetu agikingire ko kiria nyumba agethambe gacenjie ka freshen up goke kamukore ki mukawa-ini riu restaurant-ini na agigikora ona muthuri ndari wika hena athuri angĩ rĩu marakiaria biacara hau na muthuri is just a man of few words na maundu maingi na nigetha ni wega rĩngĩ andũ makamenya maundu maya tondu marĩtio noguo tũngĩmamenya tondu tarĩu nona ithuĩ tũtiarĩho koguo ithuĩ tũraigua kuma kwĩ mũndũ warĩho ũrĩa warĩho the horse's mouth rĩu akaiga atĩrĩrĩ kũrĩa kwega mũno gucoka riu niku kinywa ni kinywanjio kiria tondu arero etie kiria we kwenda anyita etie kiria ki ekwenda na ni muthuri to cio nduria kiraga handu akamuhe ringi to option you can have some wine exactly na agakiuria waiter kana mwena wa inina akimucagurire oneho ndio kuona ikiundu kia muthemba ucio na magikena muno hwaini ucio na nä akå ina nyä mbo igä rä muthuri na no ene irä kå jazz music iria itaragio må tå rirå we nä kå dance kairä tu gatirä karega atä can you imagine I've never listened to jazz kwanza aliamka kwenda floor ku dance jazz who does that na rä okĩra
na arageta yes nigetha akaina agathiururukagia athiururukia ki utaigwa ni Gooks athiururukia ndui kone maguga magiaciana tene no understand kone aigwira ka describe like Gooks muthuri cia describe like Gooks yes ni moi they know yes who to describe as Gooks ndurabatara kumwira miaka arabatara tu ukora character ciaku nigetha riu aku define weta ki taguka no anyita yes no angiona ni andu ataya ngiri athuri meho makome iguite mevagabaga muno ri ona ko qualify ta gwitwo guka ri nikaigaga ati okay fine Okorio, okay, how old was he? Okay, fine. He was just 65, huh? No, he was just like he's slightly above my father. Yes. The kari kiaruga no riku. Tone makio. Ule hara karane genagira ri. Niete goko gwa gukoma ri. Me goko gweta ndika gweta go Durex kana gweta go Durax kana gweta go Durex ni me fira muthi. Rumu sieta go Durax ya ka Durex ya ka tu. Durex, whatever. Iwaiga ati hau mbere. Ndo waiga. Au ni rejita yona negwa mipira. Alikuwa kare nao. Eli. Leo. Atirumu. Kairi atiriri. Kerumu le keu. Kera iko na itanda igiri. Bas. Yes. Keu. Wanyita. Yes. Na gakirwo gakue kinywaji kiria gegwika atia gakwenda na muthuri ona ena nyamwiro itagwo ndui Bluetooth egirwo ngari ni areherwo ire tukareherwo ka drinks ciako riu gekire nyimbo iria gekwenda wanyita we riu mwena uyu wanyita ati ni athambire ena kinyamu giki kiohagwo kigauni gikiohagwo ukoma na ndio kindu gikoragwo kiu ningi ukiri utheri Neine ndio kona vesti na kinyatha Nwega andu kagotho amenye na njathi wa iria ewe gaire tukauri aigiri atiriri ati we imagine I was dancing for him. Yes. For that man. Yes. So the way karira hari orere-ine. Etiraneti atia na piro. Na uko ategua thutha. Haha mitwe-ini riu yonire na kiria iki kioriri. Yes. No me itanda ni cigana. Ni igiri. Karaugire atiriri. Ati muthuri ucio akomari. Ndokerire ringi. Atigire gake dance. Adokerire. What a deal. Etiraneti oguo. Na aingira terido hau kutu cia semania ri. Kagaria komongeria. Ona gatiamenyire. Ati ni aigirire. Kokara ina nyimbo ici cietagwo akiria. Bongo. Cia keriu. Cia rafenafi. Etagwo rafenafi. Revani ucio. Recio karamu irara kumbe mutheri ati na komire uguo kinya gukiki agiendera igatiriri. No, that's a good deal. Of course it was. That's a good deal. Hey, of course it was. But then why? Why? Kwa nini uchukue mtoto ya mtu? No, it was mission accomplished. To who? Muthuri oyo. He scored. That's what he wanted. Just to be there and just to be there to be entertained. Then he gets some sleep. What? And he went into deep sleep. Uragitindo ukihaicithia mundu ndege wake. Atiriri kai wakania mwana wa mundu mwe kai. Ndwire ndereba ucio rure Mombatha na ndangiaga. Ndereba ucio waku kono mundu wa gukuinira. Ramaicia ndege wake. Kana gukenia mwana wa mundu. Mukenie tu muthenya umwe na agiakena. Wera gutiri utari karugano. Aya. Ona ndi turi mwita njoru ya kothiri ukaigua. Ukaigua. Ndamwiriria agicunga. Athina okera thaa thita na nuthu cio tuku ri akororire meri agitia ndawa anyua ndawa ningi akiwacoka toro
Anyo ndari gwacoka toro. He was very much okay. Yes. No go that ena indo cia kuhuthira na cio. Riu arenda tu o mundu wa kumuthuthira. Na nio kare urona his kind of music. Yes. Okay, ya kwambia ta icio acoka kuma hinya. Wa ukorwo wi ritho. Neno gukorwo kiri maitho kirorere rwimbo nginya ruthire. Wacunga atia rwimbo rugithia na mbere. Tondu nikio kwendaga oke nigetha aguthuthire ukome. Ndungionire toro. Ndakionire toro kocio kaire tukatia thire angiararire agiciria. Ugithoma thiini wa riri. Umuthiri muthenya mwega. Ugithoma thiini wa ibuku riri ritagwo ria riri. Let me just read. Asiraitiri by the way, ngura nguthomagira o hanini tu. Koherethu. O hanini tu. Koherethu. Nguthomera ha koherethu uria iguaga tonda na gucokerera maita maingi muno. Ngienda hamenyire. Nigetha riu uririkane. Aigaga atiri ati nikore oru nyanete guku thi kwaraga riua naguo ni urituhagira andu muno na ni wa mundu uria uheagwo ni Ngai utonga wikire andaraini utonga gathuri kau kari no utonga indo ona gitio na ndangikorwo agite kindu ona kike indo ciothe iria eriragiria na ngoro yake no riri Ngai akaga kumwe hinya wa kuria indo icio no ikariagwo ni mugeni agazikare indo icio agazikare hinya Yule agacia matara ya kurecia. Koro ya participate wa mugeni. Ya participate wa mugeni muthuri. Ngero horo cio muthiri. Maude Thursday. Asante sana ni mitambo-ini ya kama Hola, gari ya borithi na UCS. Lazimo. Aho tiyo no utangithio na andikite wiro. Andikaga wiro na ngari ikareho ne amuthoni na ndimenya kurera macomoka. Ena mwana arenda mwera uharurukitio. Umunyorwo DNA nducire arenda kuo rwara. Rwara runengerwo government pathologist. Othie nigetha utuike we no wahura muhuri ati mwana ucio wiro ne njaga wiro ri handu akumatigira na ndwere na ndu ngikiandika ati ndugithi kwandika wiro wandike ati gutie kindu ndatiga tondu ni ndirakirira kindu no ukorwo tari ukorwo nduri andike wiro ugikorwo nduri no kwandika ari miake yothe thukumite gutie kindu ndi nakio no kwandika utangiandika ati tari uri ndui kwa andu maritaga tene ni wakiritaire pension ni ukirite thiru kuona nduri kindu wina kio tondu mugikara nyumba cia reri yes mugwika atia tugokiandika ndakua thiku haria rangatari na mutikangurire mbirira ya goro akiandika yake mugure mbirira ya miaka 3 maumburanie nie uthi kwa andu angi kaburi kau kandio ringi batige guthio hathara kirio hathara wakerekereria andu utanatigera kindu makue hathara ya guthie nako angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ wekua ũkua tu of course just die no kaingĩ na kaingĩ mũndũ wĩiguĩte rĩ na nĩ wacio makĩandĩkaga wĩrũ rĩ ndakĩagago kanyamu angĩkĩandĩkĩra no wĩrũ wakiri njũĩ nĩ arĩteithie aige atĩrĩ wĩrũ ũyũ no age gũkũ protect ũngĩkorwo na njui ya nja no ũgacokio mocarĩ njui ya nja nĩ gũka na iratathi ũkaga narĩo gacokio mocarĩ ũmunyũrwo rũcigĩrĩ njui ya nja nĩ gũka na ũhoro ũngĩ ĩgarũranie maũndũ mothe twanona mathiko makamba gũtĩra ũkaigua MC kana mũtungatĩri anĩrĩra na ũgacoka ũkaigua mũndũ ũcio ũrathikwo rĩ nĩ wakiri ũkarigwo wakiri aregete kũmenya maũndũ maya tene nĩkĩ ataragu tutigaĩra ũhoro ũcio wakiri wĩ mwega atwakena nĩ gũkuona nĩ tũkenaga twakuona
Moderi. Moderi no. Ni maundu maria maragikora andu. Na nema. Yes. Ni ukoraga rikinya mundu ni athikirwo. Yes. No riu oguo akiuga mundu agukana iratathi riake. Of course. Akiuga nani ni twoya-ine o handu. Nani ni twoya-ine. Aiteka mundu ucio akiambe auborio kuri bekiro. Na njuri atiriri mukiandika wiru ri to ni murakiruta mawira macio ri. Mutira mundu aubore juici cia jaubore tene ukimwire riu ha ne hakarehe kiria kizungu mkuti. Karehe ngui. Ha ne hakarehe kuria. Riu agire kikiuria ri kine ndigucokeria thutha wa tent. Kau nekio gitumaga uriho. Ndikwenda kuga undu that will be used against me. Thank you very much. Asante na karibu sana. Asante sana. Ndakena nigukuona. Ona ndakena muno. Na ndona muthoni ni aguikia kuria riu riera-ini. Ni ju andu ni mauga ni mendaga gukuona. Nigetha mamenye mundu uraheana ndeto ici ri. Tondu ni ndeto very close to us. Even to our hearts. Ni maundu matuhutagia o muthenya. Mangi ni mambara ta icio macira maria me magoti-ini maturite for years come years end. Maturite okuo. Matari matuithanio ni undu wa ngui ici. Andu makagia na ugi no menyo. Na magia na ugi no menyo tondu twiragwo andu itu moraga ni undu wa kwaga ki kana Ngai igite andu ake moraga ni undu wa kwaga ki. Ni kwaga umenyo. Na riu hindi wa gitukunura githemba giki ri tutiakiuhiga. Nema. Karibu sana. Asante sana. Geithia muthikiriria. Muthikiriria Kameme ndakugeithio hari uri na ni ngatho muno tunyitanire muthenya wa umuthi nigetha tunorane. Ona mugikoyo augire mathanwa ni manoranaga kana cume noraga eri engi. Cume noraga eri engi. Koguo gutire mundu ukoragwo ari mugi agakinyaniria. Na koguo muthenya ni kuri maundu maria tuthomaga na nginyagia ndio haha ni kuri maundu 1 2 3 thiaga ngimenyaga na ngagithie ngitaukagwo makiria ya uria ndiramoi. Na koguo ni wega muthikiriria wothe gucagucia giti uria uroya kalamu oe na karatathi nigetha tuingire kirathi tuthome kumani na muthenya wa umuthi. Yes. Thank you very much. Asante. Na no wega muthikiriria tukimwira akiri witu etagwo Gicokia wa nyingi. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. Reke tucokere wakiri he handu twatigirire hari habata muno na ngikwira nigetha tukorwo no horo cio wa kuhanyita wega na kuha understand ura kwagirire undu ucio riu tuingirire muthenya wa umuthi nigetha tuthome tuhinyitie niguo tucokie na thutha hanini nigetha tuke tutonyete thini wa githomo. Okay, mbere ya gwetete maundu maria twaririe last week. Umuthi ndio turanina ndeto cia testas. Yes. Kana ndeto cia will. Yes. Twekiraga turuma umuthi tutiraciaria niguo na koguo muthikiriria kinyite wega na agithikiririe maundu maria tukwaria ni tondu ni gikomo turekira ndeto cia testas. Last week ni twaritie ndeto cia gifts. Yes. Kana iheo iria iheanagwo thiini wa will. Ni tondu will ni iheo na nitugite will ni expression ya wishes. Niguo koguo mundu akoragwo akiuga uyu niguo wendi wakwa na ndirenda indo ciakwa cigayo na njira ino. Koguo in short kiria mundu akoragwo agika ni kuheana, akoragwo akiheana indo ciake ta iheo kuri andu aria angienda. Na nitugite will to muhaka uhe andu a family. No uhe kinya andu aria matetanitio nawe kana andu kinya utoi. No uge no iguaga organization ikoragwo na ciana kana maundu ta macio. Uge ndamitigira mugunda fulani no make children home kana no make maundu macio mothe. Koguo kiuria kiria tweyuragia last week ni iheo ici cia heano thiini wa wiru ri ni iheo muthemba uriku. Na nitugire ni kuri kiheo gitagwo specific gift na tukiuga giki ni kiheo kiria gitamburitwo na ritwa na gikamenyeka ni kiheo X na koguo gutire debate ya kurania kiheo giki kiheanitwo ni kiriku. Na tukiuga iheo icio cia heanwo specific ni maita maingi ni cifiraga ni tondu kindu kiu kingiendio gutire na kiheo ya gukinyira mwene kana mundu uria ohetwo. Na oho no twacokire tukiaria uhoro wa iheo cietagwo general gifts. Na ici ni tugire ni iheo iria itire specific kana ti kiheo gitamburitwo na njira imwe no ni kiheo generally. Ni kiheo kiretwo kiheo giki gikauma thiini wa estate no giti specify to ni kiheo muthemba uriku. Na ni twaugire for example mundu akiuga ni ndahe muiretu wakwa, ndahe mwanake wakwa, ndahe mutimia shares 5,000. Koguo mundu ucio angikorwo na shares 10,000 koguo 5,000 ni ikuoywo no citieretwo specifically cirauma ha. Koguo iheo icio ni general. Oho no twaririe uhoro wa kindu gitagwo demonstrative gifts. Na tukiga demonstrative gift
neta cocktail ya specific na general nä kä heo kä identify to specific no kä rauma kåndå generally na tå kiuga kä heo gä kä gä å kaga hamwe source nä å ramenya nä rä kå no kä heo ti specified koguo nä kå rerwo for example nä ndahe må irä tu wakwa ciringi 100 kuma Equity na tå kiuga nä twaheanire example tå kiuga no å korwo na account tofauti thä-inä wa bengi ä yo no kä heo kä u nä demonstrative in a sense atä nä å ramenya nä kä å raheo nä ciringi 100 no gä ti specify to thä-inä wa bengi ä yo rauga rä gä kuma ha specifically koguo nä both specific na nä general na oho no twaririe horo wa kiheo gya gukenirie gitagwo pecuniary gift kana pecuniary legacy na tukiuga giki ni kiheo in form of money ni mbeca iraheanwo na koguo mbeca ici itirabatara maundu maingi gutire mbeca A kana mbeca B wero ni ngirigana o kuri iriuma na no tocokire tukigweta kiheo gitagwo residual gift tukiuga hindi ri iheo ici ingi ciothe ciaheanwo ni hari matigari maria matigaraga iheo itaheanitwo na koguo iheo ici ri cithiaga ku na tukiuga giki ni kiheo hindi ri andu othe magairwo ugakora ni hari kindu kimwe giatigara gitaramenyeka kana gitahetwo mundu fulani na tukiuga thiini wa miandikire ya will mundu ni ekagira clause ya ku address issue ino ya residual gift na mundu ni ndaugire no uge iheo ile ciothe cigakorwo itahetwo mundu icio ni ndacihe for example last born kana first born kana ni ndacitigira mutimia koguo gutikagia na dispute kindu giothe gitahetwo mundu ni kiramenyeka kiu ni kia mutimia na koguo iheo icio cietagwo residual gift na tukiga icio ni iheo iria mundu angiheana thiini wa will. But the other question twaririe ni riri iheo ici ciaheanwo ri no muhaka cigokinyire kana ni kuri undu kungithie gukorwo iheo ici citinakinyira uria wa heo niguo na hau niho twaragereria ndeto cia kindu gitagwo doctrine of election na tukiuga election ni kuga muheani kana mwandiki wa will no aheane kindu gitari giake thiini wa will na mwene indo ici iraheanwo akorwo nake no ahetwo kiheo thiini wa will iyo for example nidahe Mansaimo mugunda fulani no mugunda uyu already no Mansaimo but will-ini o iyo nidakuhe kiheo kingi that is one scenario scenario ingi ni ati nidakuhe for example ngari naguo mugunda uyu waku ndauhe kata niguo koguo kiuria giukaga ugwitikira ngari ino waheo kana uko insist mugunda uri waheo kata ni waku koguo hau niho twaugaga mundu ni akoragwo ahetwo choice ni watho wina choice ya kuga tondu ni ndaheo kiheo giki kia ngari ri njitikire kiheo giki naguo mugunda uyu wakwa ri waheo kata ri njitikire kata ikare naguo no ungiuga urenda mugunda uria ni kumaanisha kata ndagukorwo na mugunda kana kiheo kiria kuhetwo ni gikufail niguo na hau niho twaugire wathie wauga ni urenda mugunda waku no muhaka then ucompensate kata niguo ni tondu kiheo kiria hetwo ni kia fail na hau niho twaugire value ya kiheo kiria ukumuhe kana compensation no muhaka ikorwo iri equivalent na kiria arahetwo niguo neo neo twaugire itago doctrine of election ati ungikorwo kiheo giaku ni kia fail tondu waheirwo kiheo gitari kia mwene will then wina choices cia ku make no ungi fail then uria woya kiheo kiu ni agugucompensate neo itagwo doctrine of kana principle of election ni choices uku make ukwenda ku insist kiheo giki waheo kana ukwenda ku insist right ciaku cia indo iria ciaheanirwo na itiagĩrĩirwo kuheanwo tareke tucoke hau ngurio hanini nigetha tumenye iheo ici mundu uyu urandika wira araheana ciciene on what basis tondu wega utheria hau na ngwicia no atheretio na hindi wengi ni ndaugite for example ni twaritie kindu gitagwo gia joint tenancy with survivorship true
nitwaritio horo wa kindu gitagwo donatio mutis causa kana donation in contemplation of death. Yes. Na no twaritie iheo ingi cietagwo cia nomination adasako na cooperative. True. Na tukiuga indo icio citingiheanwo na njira ya will na itingithie njira ya succession. True. Now for some reason mwandiki wa will ni aheana kindu kiri joint. Neguo. Mugunda kana ngari yandikitwo ritwa riake na mutimia. Neguo. No ni aheana ngari ino kuri mwana wake. Na kana in another way ni aheana mugunda ti wake maybe no wa murio. Neguo. No mugunda ucio ni wekora wiru-ini na ni ahea mundu ungi. For example, maybe ni ahete murio mugunda uyu no title ndiaumite na kogwa akauheana. Neguo. In that case, mugunda we joint kana title we joint kana account ye joint ndingiheanwo na will. Thank you. Na kogwo mundu uria waheo kindu giki ki joint ri for example tuge murio ni aheo ni aheo ngari ino yandikitwo muthuri na mutimia. Neguo. Na mutimia ariho no mutimia nake ni ahetwo ka float kangi kari haria. Neguo. Kogwo ari na choice age make auge either arumirire ka float kari ahetwo kana arumirire ngari ino tondu already ni yake auge we akwenda ngari yake atigane na blot no agioka oe ngari ino ikuhetwo murio murio ni kuga ndagukorwo na kiheo thiini wa will ni kiorira. Neguo. Na kogwo nyina no muhaka amurihe equivalent ya ngari iria. Kogwo kiko ngari ni ya milioni imwe akumu compensate milioni imwe nigetha mundu uria worirwo kana mundu uria watuika disappointed ndakorirwo ni iheo ciothe. Kogwo mutimia uyu ena a choice to make. Niyo itagwo doctrine of election. Asante. So iyo niyo njira imwe ya kiheo kingiurira. No aheo kiheo gitaragiriirwo kuheanwo. Neguo. Ni hari another scenario. Na scenario no yokaga mwandiki wa will ni ari na gathire handu. Maybe ni akombete murio ni akombete mundu ungi. But will no andika mundu uria ari na thire wake ni amuhe kiheo. Dirikane na thire. Yes. No mundu uyu amukombithitie kana wari na thire wake ni aheo kiheo thiini wa will. Watho ugaga ni hari na kindu gitagwo presumption ya satisfaction. Satisfaction ni kuga kiheo giki mundu uyu aheo gitingioyota ati ni separate na thiri uria. Kogwo angikorwo no akombithitie mundu ciringi 100,000 na no aheo kiheo kia maybe 100,000 kana makiria 100,000 kiheo giki kiasiumagwo ni gia kunina thiri uria wahetwo. No ndungiheo kiheo giki ucoke uthie witie thiri. Neguo. I get it. So doctrine yo etagwo presumption ya satisfaction. Ati kiheo giki waheo ni gia kanja thiri uria wari wa mwandiki wa will. Kogwo ndungiheo coke uthie uge na mwene ri ni ahe kiheo no ari na gathiri twari nako. Kogwo ni ndirenda kindu kingi gia go satisfy thiri uyu. Kogwo kiheo kiu ki interpretagwo ati ni gia ku cover thiri uria wari naguo. Na kogwo ndungithie witie kiheo kiria. So iyo ni presumption ya satisfaction. Kogwo mundu agikora wiru-ini ndagathie gwitia kiheo kingi agikorwo mundu ucio ari na thiri. Ni hari njira ingi iheo cifeiraga na ni kindu gitagwo ademption. Ademption yukaga mostly hindi ria turaria uhoro wa specific gift. No wahe mundu ngari na ngari ino wa specify ni ngari KCB na ni yoikaine na namba. No ngari iyo ni endio kana ni agia accident ni atuika written off. Kogwo gutire na kiheo gia gugukinyira. True. Mwene indo agikua kiheo kiria gitiariho. Kogwo kiheo kiu tugaga ni kia fail ni tondu wa kindu gitagwo ademption.
Ademption kuga kindu kiu gitira exist as at the time ya gikuo kia mwene will. Na koguo mundu uria kuhetwo person A uria kuhetwo ngari. Ngari ino ndakamigia ni tondu kiheo giake ni giorire. Kana ni giathukire gitire ho riu. Kana ni kiendirio mbere ya mwene akuite. Koguo agikua kindu kiu gitiariho. Na koguo ndungithie kuga ati will-ini ni ndahetwo kiheo fulani. Yes. Agikorwo kiheo kiu mwene agikua gitiariho. Gigukorwo in that situation kifeirite ni tondu wa redemption. Koguo ni wega mundu athererwo hau ndagaia kukauga ati ni ndahetwo kindu ni giathukire koguo ni ndirenda muthie mundinirie haria. Niguo. Agikorwo nduhetwo handu hangi kiheo giaku ni giathira. Okay. Yes. Na koguo no kore hindi ingi maybe mwene before akuite ni ambiriirie kwendia ngari iria na makandikanira agreement na akoya tuthendi tunini na balance maybe yarihwo after ahurukite kiheo kiu no gikufail ni tondu wa redemption tondu the moment kiendirio before ni kuga gutiari na kindu gya kuheanwo na koguo ndungicoka uge contract ino inarifayo kana maundu macio but ni gikufail no agikorwo agreement kana will ya signetwo maybe before document ile signetwo kana for example kiheo giki waheo ni waheo kana ni kiaheanwo before execution ya will na ngari ile ni agicoka yendio. Yes. Na ni hari mbeca cia kineanirwo no ukorwo uri entitled kuri mbeca iria ciaokire after ngari kwendio. Okay. Tondu mwendia akiendia ni akuhe ngari KCB no ni acoka amiendia na ni hari na ciringi milioni 1 cie haria ciaumanire na ngari hindi yo no ukorwo uri entitled kuri proceeds no agikorwo yoka before kana ya complete after death then that gift no fail ni tondu wa redemption koguo iheo specific mostly ifairaga ni tondu wa kindu giki gitagwo redemption na mundu ndangithie gukirem ni hari njira ingi itagwo doctrine of lapse. Doctrine of lapse yugaga mwana kana mundu ni aheo kiheo na kiheo giki ni clear wiru ni yugete wega hatire na nganja ni uhetwo iheo ici no before okinyeiro ni kiheo giki kana before mwene will ahuroke tondu ririkana tukiaria ndeto cia will. Yes. Ni twaugire will yambagiriria kuruta wira mwene akua koguo mbere ya mwene akuite na ni akuhete kiheo fulani ugagithie mbere. Yes. Koguo ni kuga mwene uria uhetwo kiheo ni akua mbere ya muheani. In that case kiheo kiu giake giguthira kana gikufail ni tondu ni akua mbere ya muheani. Koguo gutire mundu ungi ungithie go claim kiheo kiria tondu kifairagira hau. Koguo ni kuga muheani wa indo no athie amend wiru iria ongerere indo ici arahete oyo wakua acihe mundu ungi no angiaga gucenjia kiheo kiu kia fail githiaga kuri indo iria cietagwo residual. Ririkana indo iria tugire itire na mundu uhetwo tondu already ni akuite. Koguo ciguthie riu kuri mundu uria watwikite ukugaya residual gift agikorwo ni mutimia wari o indo ici then ngari ino ikuhetwo mundu uyu wakua eguthie kuri mutimia tondu niwe woyaga indo iria matigari no agikorwo wiru ni augite ati ni ndahe Kamau ngari ino na Kamau angikua ni ndahe ciana cia Kamau then wiru yo na mundu uyu kiheo kiu na mundu uyu akua getiko fail ni tondu wiru ni anticipated gikuo giake koguo giguthie kuri mundu next uria wiru yaugite no githie kuri we. Very good. Na gigikorwo ndari na andu ri then will kana kiheo kiu no githie kuri mundu uria wiru yaugite giguthie kuri we in case ni ahuruka. Koguo kiheo kifeiraga mundu a predecease kana wakua mbere ya mwandiki will so long as will de anticipated gikuo
kia muheo. Okay. So, but again, will kana ndũngĩandĩka will eliminate kĩheo kĩaheanĩtwo kũrĩ estate. For example, mũndũ nĩ akuĩte no nĩ atigĩte ciana. To mwaka ikorwo cirĩ kũu. No nĩ kũĩkaine nĩ kũrĩ ciana ciatigĩtwo hau. Na mwandĩki will nĩ augĩte indo ici kana ngari ĩno ndamĩtigĩra estate ya Kamau. Kamau ririkana nĩ akuire tene. Nĩguo. No indo ici ciatigwo kũrĩ estate. Yeah. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩũka gũclaim either kana nĩ njui ĩyo ya nja kana nĩ ciana icio ciena kũu nja. Nĩguo. Cingĩũka kuga nĩ twarĩ kana Kamau arĩ baba witũ. Nĩguo. Kana Kamau arĩ mũthuri wakwa. Nĩguo. Then indo icio citingĩfail. Nĩ tondũ ciaheirwo estate. Okay. Koguo nĩ wega kũ differentiate mũndũ akua kĩheo gĩake nĩ gĩthiragĩra hau angĩkorwo kwa mbere ya mwandĩki will. No angĩkorwo kĩndũ kĩu kĩahetwo estate yake kĩndũ kĩu gĩtingĩfail nĩ tondũ will already nĩ specified atĩ kĩrathiĩ kũrĩ estate. Thank you. Yes. Katobe turogamire hau. Ondo ota gũtũhe ũhoro mũingĩ ningĩ tũcoke factory reset. Doctrine ciaingĩha. Doctrine ciaingĩha. Ũguo tũcoka factory reset. Na ti wega. Okay. Rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Asante sana twĩna wakiri Gĩcũka wa nyingĩ gũkũ studio. Asante nĩ mĩtambo-inĩ Kameme Kayũ ka mũingĩ na twambe tũcokererie na wakiri ũrĩngĩ. Ũmũthĩ waiga nĩguo tũratiriha ũhoro wa testacy. Yeah, ũmũthĩ nĩrĩo tũrarĩkia ndeto cia testacy na ndeto cia will. Yes. Testacy nĩ ndeto cia will. Nĩguo. Na koguo after ũmũthĩ rĩu tiga tũgĩcokia ciũria. Nĩguo. Tũtiraria ndeto cia will rĩngĩ. Very true. Na nĩ kũgwetete ademption na harĩ kaũndũ ndaririkana. Thĩinĩ wa ademption nĩ twauga angĩkorwo kĩheo kĩrĩa kĩaheanĩtwo gĩtirĩ ho mwene agĩkua. Kĩheo kĩu nĩ kĩbĩiraga. Nĩguo. No kĩũria kĩrĩa kĩngĩũka nĩ angĩkorwo mwene will kana mwandĩki wa will na kĩheo gĩkĩ mathiranĩria hamwe. Ũkũmenya atĩa kana kĩheo nĩkĩo gĩathira mbere kana nĩ mwene will wathira mbere. Tondũ ririkana tũrauga angĩkorwo kĩndũ kĩrĩa gĩtirĩ ho as at the time ya mwene will gũkua. Mwene will gũkua nĩguo. Koguo for example example ĩrĩa ngũheanĩte ya ngari. No wahe mũndũ ngari fulani. No ngari ĩyo kĩmĩtwara rĩ no wagĩa accident. Yes. Na ya wahurũka na yatuĩka written off. Gũkũmenyekana atĩa kĩheo kĩu nĩ kĩabairire. Gũkũmenyekana atĩa ngari kana nĩyo yathũkire mbere kana mwene nĩ wakuire mbere. Wathaugaga kũngĩkinya situation ta ĩyo then kwasiumagwo kĩheo kĩrĩa waheo nĩkĩo gĩthũkire mbere ya mũheani gũkua. Ririkana tũrari ũhoro wa ademption. Yes. Koguo hĩndĩ ĩrĩa compare kĩndũ kĩheo na mũheani nĩguo kwagĩa situation ĩrĩa gũtiramenyeka nĩkĩ kĩeherire mbere then kĩheo kĩasiumagwo nĩkĩo gĩthũkire mbere ya mũheani. Koguo nĩ wega gũkiria hau. Now tũke haha discussaga ũhoro wa lapse kana the doctrine of lapse. Yes. Haha twauga mũheo angĩkua mbere ya mũheani kĩheo kĩu nĩ gĩthiraga kana nĩ kĩbĩiraga. Nĩguo. The same thing applies here. Angĩkorwo ndũramenya mbere kana ndũrahota gũtofautisha mũheo na mũheani no uhurũkire mbere tondũ turauga no mũhaka mũheo ahurũke mbere ya mũheani. Koguo nĩgetha kũrorwo kũmenyeke kana hĩndĩ ĩrĩa again situation ĩyo yaumĩra ndũrahota kuga kana Kamau no ahurũkire mbere Kamau no mũheani kana for example Njoroge mũheo no okuire mbere. Koguo in that case kwasiumagwo beneficiary kana harĩ doctrine na nĩ tũkũmĩaria nĩ tũkwarĩrĩria next ĩrĩa tũgagaya survivorship kana tũmĩtaga commorientes. Ati ũngĩkorwo ndũramenya ũrĩa ũhurũkire mbere kana nĩ mũheo kana nĩ mũheani angĩkorwo nĩ matiganĩte kĩmĩaka then ũrĩa warĩ mũkũrũ nĩwe ũasiumagwo wahurũka mbere. Koguo angĩkorwo mũheo nĩwe mũkũrũ kũrĩ mũheani then gũkwasiumwo mũheo nĩwe wakua mbere. And in that case then gift yo nĩkũ fail. No angĩkorwo mũheani nĩwe ũrarĩ mũkũrũ then gũkwasiumwo nĩwe ũhurũkire mbere na koguo kĩheo kĩu gĩtikũ fail.
Now toke next doctrine ya survivorship Neguo. kana tumetaga comorientes. Comorientes ne doctrine ka ne principle eo datariria. Muheo na muheani ne kwagia situation matuika involved in a common accident. Yes. Kana a common scenario ya tuma andu ayeri makue. Na koguo gutiramenyeka no kuire mbere kana no o survive kana no kuire later. Doctrine ya comorientes kana ya survivorship yugaga mundu uria mukuru kimiaka. Yes. Ucio no kwa asiumagwo okuaga mbere. Die neke gatumire gutwike oguo. Tomaka mundu muno ukore mundu mukuru no ni mumu muno. Ndagikwa na ihenya. Kuhuthia maundu. Kuhuthia maundu mutigatinde hau. No kwa asiumagwo mundu mukuru. Yes. Niwe wahuruka mbere ya mundu uyu munini. Na koguo kiheo kiu kana nigiko fail kana nigiko succeed. Yes. Gukuringana no wahuruka mbere. Neguo. But in a confusion state then kwa asiumagwo mukoro ucio mukoro no athie mbere. Neguo. Koguo again ta doctrine no ya lapse ira tukugite muheo agikua mbere kiheo ni giguthira na kuo haha kungikorwo mundu uria mukuru ni muheo then kiheo giake ni gikufail. No agikorwo muheani niwe mukuru then kiheo kiu ni gigusurvive. Neguo. Tondu doctrine ya survivorship irauga miaka erorwo miaka erorwo mihurukira-ini ndie kana ni bia kati bia ucio no watho. Neguo. Then ni hari kindu kingi kingituma kiheo kifail which is very common. Yes. Ni kindu twarireire tukiuga mistake, fraud na undue influence. Na nitugire ni kuri andu ungikora kiheo ni kiaheanwo na njira icio. Either kiaheanwo na njira ya mahitia. Ni kiaheanwo na njira ya maheni. Neguo. Na ni kiaheanwo na njira ya influence. Na ni twaririe kinya ndeto cia influence. True. Ni kuri andu aria mathengaga mundu muno. Neguo. Ni kuri etagwo importune. Yes. Ugakora kuri mundu ukulumireire nduramuhe kindu tondu ni urenda kumuhe. Neguo. No uramuhe ni tondu muthengere uria guthengete. Neguo. Ni to uria ndaugire. Rugano rero ruheanagwo thiini wa Bible. True. Ati muthamaki ahuriirwo murango muno akiuga reke hingurire mundu uyu ndimuninire thina wake ndagacoke gukaga nigetha eherie gitango haha niguo kungikinya ati will ni ahe mundu kiheo ni tondu wa gitango ta kiu kana ni tondu no amuthireteni kana ni tondu no amuhenia ta Esa rugano rwa Jakubu na Esa wegocia kuri mwe wathire ekirite rwara wa neguo akirathimo kuri uyu ungi neguo agikorwo warathimwo na njira iyo ya maheni then kiheo kiu ni gikufail ni tondu gutire kiheo gikinyanagira agikorwo kioyo na njira ya mahitia neguo kana njira ya maheni kana njira ya ku-influence mundu neguo ni kuri andu makiuga reke athie ndimugurire igiri ari yo ri ahe kiheo again iyo ni kufail ni tondu ndina heano na free will koguo kindu giothe gitaheanetwo na free will ni gikufail kiheo kiu now ni hari kiheo kingi kifairaga kiheo gi sawa muheo ari sawa no kiheo kiu ni gikufail ni tondu kindu twitaga uncertainty uncertainty ni kuga gutiramenyeka kiheo giki specifically no hetwo tari for example ungiandika will uge nindahe kiheo giki kuri arata akwa neguo arata kuri kwambiriria gwikwo list gukonekana na arata ni ingi gutiramenyeka riu no hetwo kiheo kitu tondu gutiramenyeka ni murata uriku ni gikufail ni tondu it's very uncertain. Yes. Gitire na mwerekera giguthie kuri yo kioyo kinengerwo arata ri ni murata uriku kunengerwo na arata ni ingi koguo ukiheana kiheo no muhaka ukorwo uri certain ati ndirahe mundu x no korwo ti certain ri no uge for example mugunda wakwa wa Kamuru eka icio 10 ukagayanwo kuri ni tucukuru neguo at least kiu ni giko identify ka tucukuru tuothe no korwo tukagairwo mundu 50 by 100 50 by 100 true at least ni kuramenyeka ni tucukuru no ukiuga ni ndahe arata akwa kana ni ndahe andu akanitha guri gutiramenyeka ni mundu uriku thiini wa kanitha ucio ukuheo kana ni kanitha uriku kana ni kanitha uriku neguo koguo kiheo kiu gikufail ni tondu wa uncertainty
kogo no muhaka ukorwo ri certain at least try to identify muheo no muheo no. Another thing twaritie hindi ria tugaga ndeto cia miandikire ya will ni twaugire thiini wa formality cia will igisign no muhaka ikorwo na witnesses. Yeah, true. Na tukiuga angikorwo witness ne beneficiary ti competent. Yeah, true. Na angikorwo witnesses aya eri umwe ne beneficiary no muhaka hakorwo na an extra competent witness. Koguo wire gukorwo na witnesses ya tatu. No angikorwo matigo mari o aria eri na ne aheo kiheo kiheo kiria aheirwo ni gikufail ni tondu ni beneficiary na ne a witness ite will ndungikorwo ri muira thiini wa will no benefit na kiheo yago ndu nimekwenda manyite ndungicae no ri muira no benefit niguo either okorwo e muira kana okorwo e beneficiary. Ndungikorwo na maguru meri tight ati urathie guku no urathie guku ne ikufail. Yes. Koguo angikorwo mundu uri signete ta witness nowe ura benefit ali state hari as a beneficiary kiheo kiria hetwo ni gikufail kana okorwo gitikufail wiru iria ne kufail ni tondu ni witness. Yes. Koguo no muhaka hakorwo na njira imwe kiria either ni witness ndara benefit no korwo ni ara benefit then wiru iria yothe igutwika null and void ni tondu wake gukorwo ari witness na beneficiary. Now ni hari undu ungi wetagwo forfeiture. Forfeiture iri under section 96 ya watho. Na forfeiture hindi ire twaritie uhoro wa oral will ni twaritie tukiuga mundu aheana oral will no muhaka ahuruke within 3 months. True. Na tukiga formality cia oral will yes. ni ati no muhaka akorwo na competent witness at least yeri na mundu ucio ahuruke thutha kana within mieri 3. Yeah, true. Now ni kuri andu maugire koguo mundu angiheana will njoke thie ndimuhurukie ni uguo will iyo ni oka niguo riu ni mathikiririe wega. Section 96 ya Law of Succession Act yugete mundu kana beneficiary agiuraga mwandiki wa will ni a forfeit iheo ciake na ndangi benefit na will iyo. Uguo ni kuga ungiuraga mundu ndungimugaya wa participate gikuini kia mundu ndungimugaya kogo ndungiga reke ndimutwara na ihenya mieri 3 nirona ta nironeka ta eguthira kogo reke ndimuteng'eria kadimuteng'eria thabari no ungikoguo then gutire kindu ukugaya. Logic ni no gutwikaga the moment woraga mundu waasiumwo ni ta wakua mbere ya uria woraga ni ta wa mu predecessor ririkana haria tugire doctrine of lapse. Yeah. Ati wakua mbere ya muheani ndo keo giaku ni kia fail. The same thing applies here. Woraga mundu nigetho benefit kwasiumaga wenwe wakua mbere ya uria woraga na koguo iheo iria agukuhete thiini wa will no waci forfeit ni uria kwiragwo mundu atwirwo gikuo niguo kwiragwo you have forfeited your life. True. No lose your right to live. Koguo the moment woraga mundu mundu ucio woragana arusaga right yake ya kuinherit na koguo ona angiohwo maisha niguo gutire kindu akagaya ndari kindu akagaya ona angiohwo acoke aume mbere ari o muoyo ndari kindu akagaya gutire kindu akagaya. Thank you. Yes. Aya kethobe turugamire hau ndagika ingi imwe nigetha tucokererie riu tugika kindu gitagwo winding up. Yes. Asante sana. Twakirikia ukiruga itha reke mwakiri tukorwo riu tuke wind up. So twaririria uria iheo ifiraga. Yes. Ni twariririe so far ni twaritie nyingi. So twaritie redemption, twaritie lapse, twaritie the doctrine of survivorship, fraud, mistake. Twaritie maundu macio mothe. Niguo. Now ya mwisho ria gwenda kugweta ni kindu gitagwo disclaimer. Dirikana twari uhoro wa iheo. Niguo. Na kiheo ni mundu urakunengera voluntarily. Niguo. Na kiheo wana characteristic yakio ni ati no gitikire kana no ukirege. Niguo. Mundu ndafocagwo kuoya kiheo. Now
in a situation haria mundu ni aheo kindu thiini wa will no gae ni mundu ucio tutiraiguanaga ona ndikwenda indo ciake ndikwenda ko no na maundu ta macio ni arega kindu kiria ahetwo then ndangifocwo in that case kiheo kiu gikufail ni tondu ni kiaregwo ni mwene neguo na kiaregwo ndangifocwo ni mundu ndangifocwo ni igoti the same thing happens ni twaugire tukiambiriria ati thiini wa mawatho ma succession gutire muthutukanio wa muthuri na mutimia gutire muthutukanio wa mwanake na muiretu andu othe ni maiganaine na maita maingi ni ukoraga atumia aria mahikite metirwo indo magae indo cia ithe makauga ithe tutikwenda ni twahikire icio ni igayo ni aria matigurwo kou igoti ritingi mu force kuoya indo icio na koguo kiheo kiu gitwikaga ni kia fail ni tondu wa disclaimer kana mwene uria waheirwo ni akirega na tondu ni akirega kiheo kiu then gikufairira hau na koguo gigucoka kuri indo iria twetire residual indo kindu giki kiaregwo ri gikunengerwo ugathio karora no uranengerwo iheo iria cia tigara neguo ucio no ku benefit na kindu giki na koguo icio ni njira imwe cia iria iheo iria mundu ahetwo cinge fail na ciage kumukinyira thiini wa migaire-ini na koguo ucio niguo muico wa testacy neguo na niguo muico wa discuss ndeto cia will na maybe kendo ingiuga ni ati mbere ya wandikite will tondu ni njiguite andu aingi marauga mena will no warora will yo gakora ti will kuringana na watho ni wega andu mathie mandikirwo will ni mundu qualified na mundu qualified ni wakiri mundu la understand maundu maya na akahota kumenya maundu maya mothe maria tukoretwo tukiaria kuma rira twambiririe kwaria ndeto cia testacy na koguo kuma wiki eno ingiroka turambiriria riu rugano rwa mundu uria wakua atari na will magai make mathiaga atia na rugano rwake ruthiaga atia na koguo hau niho tukambiriria intestacy na then tuthiage tukione nayo iyo ria githiaga asante yes wakiriheana namba na ngugiciria no wega tuku prepare tondu ngwicio na tuyoka hihi tutagitonyete horo wa intestacy ni tungiakiheana hihi kanya ka mundu ngikorwo na kiuria na ni kiria hihi angikuria we direct kaba kuritie direct tondu to nginya tweterere nginya ugoka mundu no akwariria gatagati-ini ga kiuria tondu we andu makoretwo matengeretio ni maundu na mangienda anja na ihenya na koguo nikio ndagikuria na gitio kinene muno wetikire kuheana namba yaku namba yakwa ni 0727 059 050 0727 059 050 na kinyang'enda-ini no ukingore kou lawyer Anthony Wanyingi ni ukunyona kou no post kiuria giaku hau asante sana thank you nawe urakienda agugitonya thiini